Tũgũtongorio service ya mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo kĩa ibuku thĩinĩ kĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jona 3 mweri wa 9. Nũ ũĩ kana Ngai nĩ angĩgarũrũka ericũkwo atigane na marakara macio make mahiũ ũguo tũtige kũninwo. Tũgũthiĩ kũrĩ praise team getha tũgoce Ngai tuambĩrĩrie service itũ. Karibuni praise team. We Gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũmĩrĩri. Basi na tuombe. Mungu wetu, Baba wetu wa mbinguni, wateule wako tumekuja katika nyumba yako takatifu asubuhi ya leo. Mungu wetu, tukiwa watu wanyenyekevu sana, kwa sababu sisi tu watu wenye dhambi. Tumekuja mbele zako kukiri dhambi zetu zote ambazo tumezitenda. Baba wetu, tukiomba utusikie kwa huruma zako na kwa upendo wako mwingi ambao umempenda kiumbe binadamu nacho, hata ukamtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Ndiposa Baba wetu, tunakuomba usikie dua zetu asubuhi ya leo tunaposimama, tunapoketi katika dhabahu hili lako takatifu. Baba wetu, tunakuomba kwa unyenyekevu mwingi ukaupeleze mioyo yetu, kila mme, kila mke, kila mtoto ambaye ako katika dhabahu hili. Mungu wetu, tukikuomba utuhurumie sisi watu wenye dhambi. Mungu wetu, ukiona vyema utusamehee, kakubali kuyaandika tena majina yetu katika kitabu chako cha ukumbusho, ndiposa utakapokuja tena mara yako ya pili, majina yetu yapatikane katika kitabu cha ukumbusho na kitabu cha uhai, ndiposa tuonekane katika mti wa uzima. Kwa unyenyekevu mwingi, Mungu wetu, tunakuomba uje ushiriki pamoja nasi ibada hii, kama ulivyoahidi ya kwamba watu wako watakaponyenyekea mbele zako na kuugama dhambi zao, Mungu wetu, wewe utakuja kuwahudumu pamoja na wao. Tunaamini ya kwamba dua zetu umezisikia na utakuwa pamoja nasi, hasa wale tunahudumu hapa mbele. Mungu wetu, sio ya kwamba tunastahili zaidi kuliko wale ambao wanatusikiza, lakini ni kwa sababu sisi ndio ulionyesha kidole chako kitakatifu katuita tuhudumu katika nyumba yako. Watu wako hawa ambao tutakuwa tukiwahudumia, utakapokuwa ukiwanyunyizia baraka zako, Baba wetu, tunakuomba usitupite hata nasi. Tunaomba kwa sababu ya ndugu zetu ambao wameenda kushiriki kongamano zao pahali ambapo wameenda siku ya Jumapili hii, hata na wao tunainua mioyo yao kwako, tukikuomba uwe pamoja na wao. Baba wetu, jidhihirishe kwa wao, jionyeshe na kuwakumbusha kwamba wewe unajua majina yao na mahitaji yao yote. Nĩ wega Ithe witũ, tondũ we nĩwe Ngai na tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we. We ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ Ithe witũ, na we warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩtarĩ ũrĩa yatariĩ. Ngai mwega na mũtugi, na ũndũ wa kiugo gĩaku ũkĩmĩra ũkĩbara thĩ, kĩona atĩ kwaiyũrĩtwo no nduma na mũiyũro mũnene na mũhũyũko wa maĩ marĩa mathiũrũkĩte thĩ. Ithe witũ ũkĩona ndĩrĩ ũrĩa ĩtariĩ, no ũkĩambĩrĩria kũmĩthondeka, ũkĩũmba thĩ na igũrũ, ũcoka ũkiuga nĩ kũgĩe ũtheri, naguo ũtheri ũkĩũtigithania na nduma. Na rĩu Ngai Ithe witũ warĩkia kuga na kiugo gĩaku indo ciothe iria wathaga na ikagĩa kuo. Ithe witũ nĩ wacokire ũgĩcũthĩria wĩra ũrĩa warutire, ũkĩona warĩ wĩra mwega, no harĩ kĩndũ kĩmwe kĩagaga, atĩ gũtiarĩ na kĩũmbe kĩahananĩte na mbũtũ ya igũrũ. Na noguo wetire mbũtũ yothe ya araika na athuri arĩa 24 matũũraga makũinagĩra makũgocaga mũciĩ wa igũrũ, kĩmera rekei tũmbe mũndũ na mũhanĩre witũ ithuĩ ene. Nĩ ũndũ wa ũguo Ngai Ithe witũ tũraraha Ithe witũ mũtheru ũrĩa watũmbire na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake na guoko gwake kũiyũrĩtwo nĩ ũthingu. Ithe witũ tũtiũĩ nĩ gĩtwe kĩa rũĩ rũrĩkũ warutire ndoro ĩrĩa wombire mũndũ wa mbere nayo, no ũndũ ũmwe tũĩ nĩ atĩ without you ithuĩ tũtiarĩ kuo. No rĩrĩa Ngai Ithe witũ woire ndoro kũrĩa woire ũkĩmĩũmba mũndũ, Ithe witũ ũgĩcoka ũkĩmũhuhĩrĩria mĩrukĩ ya kanua gaku maniũrũ-inĩ make, agĩtuĩka nĩ woyũ kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai Ithe witũ, ũkĩmũhe hinya na ũhoti wa gwathaga maũndũ marĩa mothe ũigĩte magĩe kuo na Ithe witũ makagĩa. Ngai mwega na mũtugi, ũgĩcoka ũkĩmũmbĩra mũteithia, na nĩ ũndũ wa ũmũndũ Ithe witũ makĩiyũrwo nĩ mehia na ũkĩmaingata mũgũnda-inĩ. Ithe witũ wacoka amacũthĩria magĩthĩnĩka, tha ciaku Ithe witũ ikĩingĩha mũno, kĩruta mũrũguo Yesu Kristo nĩgetha akue mũtharaba-inĩ ũcokie ngwatanĩro. Na nĩkĩo Ngai mwega na mũigua tha tũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩaku gĩtheru, twĩnyihĩtie mũno tũkĩhoya Ithe witũ wĩtĩkĩre gũthuthuria ngoro citũ nĩgetha ũtũrekere mehia na mahĩtia. Ngai mwega na mũigua tha, na nĩgetha na njĩra ciaku Ithe witũ wĩtĩkĩre gũtwandĩka rĩngĩ ibuku-inĩ rĩaku rĩa kĩririkano. Nĩ twakĩhoya Ngai mwega wambanĩrie na ithuĩ na ũndũ wa gũtwehereria mehia na mahĩtia nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe, tũtuĩke a kĩgongona gĩtheru tondũ haha nĩho tũrĩ. Weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nĩ twagũkumia, twakũgoca na twagũtũgĩria tondũ we nĩwe Ngai, we ũtũũraga tene na tene, na we gũtirĩ mũndũ wĩ na ũũgĩ wa kũigana wa kũ describe what type of a God you are. All we know is that you are the mighty God. All we know, Jehovah Father, is that you are our creator. Na tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Ngai Ithe witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrĩa ũtũrutĩte na kũrĩa ũtũkinyĩtie na kũrĩa Ithe witũ tũrorete twĩhokete wega na ũtugi waku. Nĩ tũgwetereire ũtwarane na ithuĩ ikinya kwa ikinya Ithe witũ, ithuĩ ta kanitha witũ wa Presbyterian, ona ithuĩ ta bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ ũtũrutĩte kũraihu ũgatũkinyia gũkũ tũrĩ. Nĩ tuonete maũndũ maingĩ na maritũ. Ithe witũ mwega na mũigua tha, no nĩ twĩhokete wega waku. Nĩkĩo Mwathani nĩ tũrahoya andũ aku wĩtĩkĩre gũtwarĩria, kwarĩria arĩa matũthamakagĩra, arĩria ateti aitũ, nĩgetha magĩteta maũndũ marĩa mothe marateta makĩhoya kura, maragie maũndũ ma thayũ tondũ we wĩ Ngai wa thayũ, maragie maũndũ ma wendo tondũ we wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ wendo, maragie maũndũ ma ũtugi tondũ wĩ Ngai mũtugi, nĩgetha bũrũri witũ wa Kenya ũhote gũkũra na ũthiĩ na mbere. Mwathani mwega na mũigua tha, nĩ twakũhoya na ũndũ wa tha ciaku ũtuonerie nĩ mũthamaki ũrĩkũ we worotete nĩgetha tũkamũthura we. Nĩ ũndũ na ngoro citũ twahota kumagara ta Samueli tũgathiĩ gũitĩrĩria mũndũ ũrĩa ũtorotete maguta. Oro ũguo aririe na ndungata yaku Samueli, ũkĩmwĩra we ndũhotaga kuorotera andũ maũthĩ, no Ithe witũ nĩ ũroraga ngoro ciao. Twagĩkũhoya Ithe witũ, oh, you direct and control our decision making, nĩgetha tũgĩthiĩ gũthurana mweri wa kanana. Tũgathura mũthamaki ũrĩa ũngĩtũtwara makinya mangĩ maingĩ ma thayũ na mbere, ona maiyũrĩtwo nĩ gũkũria bũrũri witũ. Nĩ twahoya nĩ ũndũ wa kanitha waku Ngai ũrĩa wegũrĩire na thakame, especially kanitha witũ wa Presbyterian, kuma Presbytery headquarter ithe witũ, na moderator ũrĩa ũtũtongoretie, ona moderators a presbyteries na parishes, na athuri othe a kanitha na deacons na atongoria a ikundi na all the parishioners ithe witũ. Twakũhoya tũtuĩke kĩonereria kĩega, especially ihinda rĩrĩ kwĩna ciĩranĩro itahingaga. Twanerĩrwo ciĩranĩro ici mahinda mangĩ maingĩ, ithe witũ, na itihingaga. Nĩ twakũhoya tũkorwo tũrĩ kĩonereria kĩega, Ngai ithe witũ, kũrĩ arĩa matakũĩ na arĩa matakumbũraga, nĩgetha ti itherũ bũrũri witũ ũgĩe na ũtheri. Weka ũguo, ngumo na ũgoci nĩ ciaku, Ngai wa igũrũ. Nĩ tũkwenda kũhoya, ithe witũ, nĩ ũndũ wa amwe arĩa aitũ mohetwo matũraga njera. Amwe nĩ mohirwo maica, angĩ makĩohwo mĩaka, angĩ makĩohwo cioho iria mohetwo. Twakũhoya ũmaiguĩre tha oro kũu marĩ arĩa mohetwo na kĩhoto. Ngai ithe witũ, ĩtĩkĩra marĩkie cioho ciao na macokerere andũ ao marĩ andũ reformed, na macoka, ithe witũ, ĩtũma andũ ao makametĩkĩra, nĩ ũndũ ti itherũ nĩ ũ mũndũ atũmire maikare ũrĩa maikarĩte. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha na ũndũ wa tha ciaku, Ngai ithe witũ, iria itarĩ mũthia na iria ikoragwo irĩ njigũ mahinda mothe. Nĩ tũkũhoya, ithe witũ mwega na mũigua tha, nĩ ũndũ wa andũ aitũ amwe makomete mathibitarĩ. Angĩ nĩ makomire kuo mĩaka, angĩ makomete mĩeri, angĩ makomete thikũ, amwe nĩ mateire gĩtaranio, angĩ magĩte kĩrĩgĩrĩro, angĩ makĩrwara mĩrimũ ĩtoĩkaine nĩ marĩ gĩtarĩ kĩhonia kĩayo. No rĩrĩ, Mwathani, gũtirĩ kaũndũ orona kamwe karĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ ũtoĩ, nĩ ũndũ we nĩwe wamũmbire na hinya waku we mwene. Nĩ twagĩgũthaitha, Ngai ithe witũ, twĩnyihĩtie mũno, ũririkane acio marakũrĩrĩra, na angĩ matũrĩte makũrĩragĩra, angĩ mahoyagĩrwo nĩ ndungata ciaku. Ithe witũ mwega na mũigua tha, ĩtĩkĩra kũmaririkana. Ũngĩmaririkana ũmũthĩ na rũciũ kana ihinda rĩrĩa ũkona nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmaririkana, ũmaarahũre, ithe witũ, o ta ũrĩa warahũrire ndungata yaku ĩtũrĩte gĩthama-inĩ o kũrĩa atũrĩte mĩaka 38. Ithe witũ, no ũkorwo nĩ akuĩte ngoro, ona no ũkorwo arĩ hakuhĩ gũte gĩtaranio, but 38 years did not harbor your presence from making him recover, na agĩũkĩra agĩcokerera andũ ao. Angĩ maikarĩte o mwaka kana mĩaka, angĩ nginya nĩ madischargirwo makahonere mĩciĩ na matihonaga. Nĩ twagũthaitha na ũndũ wa tha ciaku, ĩtĩkĩra kũmahutia. Ririkana ona arĩa matungatagĩra arwaru, ithe witũ mwega na mũigua tha, magĩtungata arwaru onao nĩ mabatarĩtio nĩwe, ĩtĩkĩra kũmatungata. Ririkana twana tũnini onatuo tũrwarĩte, matiũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mehere cikaro-inĩ iria metaga mĩciĩ yao, na nĩ maranyamarĩka, ona angĩ makarĩra aciari ao. Nĩ twakũhoya, Ngai wa igũrũ, maiguĩre tha, wĩtĩkĩre twana tũu tũhone, tũcokerere aciari ao na thayũ, na nĩgetha megwatĩre gĩkeno gĩaku. Ithe witũ, twakũhoya, Mũrungu ũrĩ tha, nĩ ũndũ wa ciana inyarirĩkaga, ingĩ inyarirĩkaga nĩ ũndũ ciarĩ na maithe na rĩu itirĩ, nĩ matiganĩirio, angĩ marĩ na manyina na matirĩ na manyina, angĩ matũraga street-inĩ, na angĩ makũragĩra kũndũ gũtoĩkaine thayũ nĩ kĩ. Nĩkĩo, ithe witũ, nĩ twakũhoya, ona rĩrĩa tũkũigua atĩ Marsabit kũrĩ na ciana ikuĩte nĩ ng'aragu, Mwathani rĩ, nĩ twagũthaitha ũmarore na ritho rĩa tha acio tũraigua makĩgwetwo atĩ marakua nĩ ng'aragu. Na no gũkorwo arĩa tũrĩ gĩikaro gĩaku gĩkĩ ihinda rĩrĩ rĩa ũmũthĩ, ithe witũ, tũrĩire na twatigia, hihi ona imwe twatigia cia gũikia matangi-inĩ. Ũi Mwathani, twagũthaitha ũrore acio na tha ciaku, Ngai, nĩgetha tũtige kũigua ũhoro wa ikuũ cia andũ aku arĩa marakua nĩ ũndũ wa kwaga maĩ na irio cia kũrĩa, ona mahiũ mao magakuaga nĩ ũndũ wa kwaga maĩ na irio cia kũrĩa. Ngai mwega, nĩ twagũthaitha ũturĩrie mbura yaku thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na nĩgetha andũ aku arĩa magĩte gĩa kũrĩa, makaga maĩ ma kũnyua, ithe witũ, megwatĩre gĩkeno gĩaku. Twagũthaitha wĩtĩkĩre kũigua mahoya maitũ, ona marĩa marahoywo ndungata cia kũndũ na kũndũ. Ithe witũ, ihinda rĩrĩ nĩgetha bũrũri witũ na andũ aitũ acio maracakaya megwatĩre gĩkeno gĩaku Ithe witũ. Mwathani mwega na mũigua tha, tũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa andũ angĩ arĩa matakũĩ, nĩ kũigua maigua nĩ kũrĩ Ngai na matirĩ manyiha mũno ngoro ciao nĩgetha metĩkĩre gũkũmenya na gũkwenda, moke gĩikaro-inĩ gĩaku nĩgetha metanio nawe. Twakũhoya na ũndũ wa njĩra ciaku Ngai Ithe witũ na tha ciaku nyingĩ, wĩtĩkĩre kũmegucĩria we nĩgetha makũmenye, nĩgetha mahinda marĩa ũrĩguũranĩrio ihinda rĩa kerĩ, Ithe witũ mwega na mũigua tha, gũtikanagĩe ona ũmwe wombire ũkora. Weka ũguo Ithe witũ, ngumo na ũgoci irogũcokera Mũrungu ũrĩ tha. Ngai mwega na mũigua tha, thĩinĩ wa parish itũ, thĩinĩ wa local church itũ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya twamũrĩte tũkoiga Ithe witũ tũgũthiĩ home church nĩgetha tũigue mũgambo waku as a district, nĩgetha tũigue mũgambo waku Ngai Ithe witũ tũrĩ gakundi kanini ka andũ aku. Ngai mwega na mũigua tha, twakũhoya twaigua kiugo gĩaku Ngai, ũtũririkanie nĩ tũrĩ na wĩra ũngĩ tũtũmĩtwo Ithe witũ wa kũruta imwe cia indo iria ũtũhete nĩgetha itungatĩre ce maũndũ marĩa Ngai Ithe witũ marũgamĩte thĩinĩ wa local church itũ. Twakũhoya Ngai mwega na mũigua tha, ũtũririkanie tũikarĩte thĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku atĩ thahabu na betha ciothe iria tũrĩ nacio ciothe nĩ ciaku. Ngai mwega na mũigua tha, na kĩrĩa kĩrendekana is only a small portion of what you have given unto each one of us. Nĩkĩo Ngai Ithe witũ twagũthaitha wĩtĩkĩre tũtikagũkũrutĩra indo iria itangĩgocithia rĩtwa rĩaku. Ithe witũ mwega na mũigua tha, tũma tũririkane roho wa Kaini, ndũkanae kũingĩra thĩinĩ witũ ihinda ta rĩrĩ tũkĩruta indo citũ, nĩgetha igongona rĩrĩa tũkũruta Ithe witũ rĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ ũmwe witũ, ithuĩ hamwe na bamĩrĩ citũ arĩa tũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ na arĩa matanoka. Mwathani witũ twĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku, tũririkanie ũguo tũgĩka maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Mwega na mũigua tha, nĩ tũkũheo kiugo gĩaku nĩ ndungata yaku. Twakũhoya Ithe witũ akĩaria na ithuĩ Ngai mwega na mũigua tha, ũthagathage ngoro citũ kũigua mũgambo waku na kũgarũrĩra mũtũrĩre witũ nĩgetha tũkũmenye mũno makĩria na tũkwende, nĩgetha Ngai mwega na mũigua tha tũgĩcoka cikaro citũ tuge ti itherũ nĩ twaigua mũgambo waku nĩ warĩtie na ithuĩ na ũgatũtungatĩra. Na weka ũguo Ithe witũ, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ithe witũ mwega na mũtugi, twĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩenda gũkũgwetera, na we ũtwĩraga nĩ ũmoĩ mothe, nĩ ũgũthiĩ ũgĩtũhingagĩria in accordance to your riches in glory. Na weka ũguo Ithe witũ, no tũrĩgocaga rĩtwa rĩaku. Maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩtĩkio marĩa twaha twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte, na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkũigua presentations tũkĩgoca Ngai, na twĩna Emmanuel District arĩ nĩyo ĩratongoria mũthenya wa ũmũthĩ, na noyo ĩna home church twagĩũka kanitha-inĩ, na karibuni sana. Rĩu tũkũigua presentation ya Emmanuel District, mũke nĩgetha tũgoce Ngai. Karibuni. Tũkũina rwĩmbo rũrĩa rugaga ũtheri wa karĩma-inĩ na nĩ 323. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũmũrĩte thĩ yothe, ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio naguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkengi wega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira. Ũkengi wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma, ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na kũina magĩrĩre. Ũkengi wega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira. Ngũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta mũndembũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku hotage gũkumia. Mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke, meciria ma ngoro yakwa nĩmagũcũthĩrĩirie. Ũkengi wega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira. Mwathani nĩũkũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩirie nĩ wa gũkũgoocithia. Nĩngwanyagie andũ othe atĩ wĩ Mũhonokia. Mwathani ũrogoocagwo nginya tene na tene. Ũkengi wega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira. Rĩrĩ tũgũkĩra ithuothe nĩgetha tũgoce Ngai. Amkeni nyote tumsifu Bwana. Ambĩrĩrie kũhũra hĩ citũ. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ wa magegania. Wekire wega ũnyonie mahoya. Thank you. Rĩu nginya hau tũkinyĩte no tũthiĩte o wega na Ngai witũ no mwĩhokeku. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũnyita andũ ũgeni na kwanĩrĩra na gĩcunjĩ kĩu tũgũtwarwo nĩ Elder Macharia. Karibu. Mwathani agocwo. Praise the Lord, church. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amen. Njĩtagwo Elder Macharia wa Gĩcũhĩ. Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngakena nĩ ũndũ wa kũhe kanya kangĩ ga kũmũtungatĩra, ga kũmwenda ona ga kũmũmenya makĩria. Ndĩrenda kũmũrehera matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambĩrĩrie na kũmũnyita ũgeni inyuothe arĩa othe marete gũkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ inyuothe mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Na kũrĩ ũguo no njũrie kana kũrĩ mũndũ ũrĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ ũrĩa tũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũtarĩ wagĩa na ihinda rĩa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa Karatina PCA, no njũrie harĩa ũrĩ ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkuone na tũgũtambũre. Mũndũ rita rĩa mbere rĩa gũcera gũkũ, nĩ ndĩrona ageni na matirenda kũrũgama. Okay, ũngĩgĩkorwo hatirĩ. Kunaye? Asante sana. Tumunyite ũgeni mũno thĩinĩ wa PCA Karatina Church na tũkũmũria ũngĩkorwo mũcerete mwena ũyũ gũikara, you can make this your church. Ũrĩa ũgwĩka no gũthiĩ obici-inĩ ya secretary haha mwena ũyũ wĩyandĩkithie na ũtuĩke ũmwe witũ, tũkagwatanagĩra hamwe every Sunday. No ũngĩkorwo mũcerete kwa ihinda inini mũndũ acoke kũrĩa akoragwo, twamũtũma na ngeithi citũ na wendo mũingĩ wa Kristo mũgĩcoka cikaro-inĩ cianyu. Asanteni sana, tũmahũrĩre rũhĩ. Oho nĩ tũkũnyita ũgeni arĩa othe maratwĩrorera nenda-inĩ citũ, Facebook, YouTube, inyuothe mũigue mwĩ welcome. Thank you for joining us. Be blessed as we minister and as we get ministered to. Twĩna mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Mrs. Lucy Gatangi kuma Kagumo Parish, ya kũgĩa na ihinda rĩega rĩa gũtũhunjĩria na gũtwĩra ũrĩa Ngai akwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Madam Lucy, ũigue wĩ mũnyite ũgeni mũno thĩinĩ wa kanitha wa Karatina Church PCA, and ũigue ũrĩ harĩa hagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ Emmanuel District, na please let us appreciate them. Mahũrĩre rũhĩ mũno. Ona wenyewe Emmanuel mehũrĩre rũhĩ. Nĩo maratongorio ũmũthĩ. Andũ acio angĩ o ta ũrĩa mwaigua nĩ mũthenya wa home church, koguo district icio ingĩ nĩ ithiĩte mĩciĩ-inĩ, no ithuĩ tũgũcemanagia gũkũ na no wega. God bless you for coming. Mũthenya wa next Sunday tũgatongorio nĩ Health Board, koguo nĩ meharĩrie and for that purpose. District Fellowship, tũtirĩ na manĩrĩra ma district icio ingĩ, no nĩ ngũmenyithia atĩ Emmanuel tũgacemania kwa Nancy Maina ũrĩa ũikaraga kũrĩa Mathaithi mũthenya wa Thursday kumagia thaa 11 ĩtigĩtie quarter. So to make arrangements nĩgetha tũgakinya on time kũu kwa mũmemba ũcio witũ. Sunday coming mweri 3 wa kana 2022 nĩ mũthenya wa Thanksgiving Sunday ĩrĩa tũrorio o mũndũ eharĩrie hamwe na family yake gũgoka nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho twĩ hamwe. Na nĩ ũndũ wa ũguo, mahinda ma mũhothi makinya, deacons nĩ magũ distribute bahasha cia thanksgiving, nĩgetha mũndũ athiĩ aharĩrie kĩrĩa agoka gũtegera Ngai na kũmwĩra thengio hamwe na famĩlĩ yake. Boys and Girls Brigade Sports Day, mũthenya wao wa mathako ũgakorwo ũrĩ mweri 31 wa 3 o mwaka ũyũ, na ciana ciothe cia brigade nĩ irorio ciandĩkithie na ciringi 100 harĩa harĩ church secretary, nĩgetha meharĩrĩrie-inĩ ma mũthenya ũcio wa mweri 30. Mũkũmenyithia atĩ kwĩna irathi cia catechism iria irongoreirie ciana iria ikinyĩtie mĩaka 12 gũthiĩ na igũrũ, na makĩria arĩa mararĩkirie kĩrathi gĩa kanana, atĩ nĩ gũkorwo na irathi icio kumagia mũthenya wa kerĩ mweri 29 wa gatatũ mwaka ũyũ, na cigathomithĩrio kũrĩa PCA Ragati kumagia thaa 3 cia kĩroko kinya thaa 7 cia mĩaraho. Ragati PCA, kumagia thaa 3 kinyagia thaa 7 cia mĩaraho. Ũcio nĩ mũthenya wa kerĩ mweri 29 o mweri ũyũ wa gatatũ mwaka ũyũ wa 2022. Twĩna kĩmenyithia kĩa kũrĩ amemba othe a Mount Zion District. Mũngĩkorwo kũrĩ mũmemba ũrĩ gũkũ wa district ya Mount Zion, nĩ makũrio macemanie harĩa twarĩkia service, macemanie harĩa gate-inĩ ya nyũmba ya mũtungatĩri hau, nĩgetha mahote kwĩyandĩkithia after this service. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ kumagia wabici ya area MP kũhĩtũkĩra wabici ya CDF, ĩrĩa ĩrauga nĩ kũrahe nĩ mũkũmenyithia atĩ aikari a Mathĩra nĩ gũkaheanwo bursary ya CDF ya mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩ ciana cia secondary, cia day school na cia boarding, ciana cia college na universities a Karatina ward, ward ĩno ya Karatina, na ikaheanwo mũthenya wa kerĩ mweri 29 mweri ũyũ wa gatatũ mwaka ũyũ wa 2022, na igakorwo ihana ũũ: andũ a reri na Karatina location magacemania Karatina Stadium kumagia thaa 2 kinya thaa 5, nao andũ a Mũthua location magacemania o thaa 2 kinya thaa 5, no acio magacemania Ministry of Transport Chief's Office, ona harĩa mũico-inĩ. Andũ a location ya rũgũrũ magacemania Highlands AP Post na kũrĩa rũgongo. Andũ a Peter Shearer location, thaa 2 kinya thaa 5, harĩa Mathaithi Sub Chief's Office. Nao andũ a Icuga location magacemania thaa 6 kinya thaa 9 cia mĩaraho kũrĩa Kĩawarigi Chiefs Camp. Acio othe mũthenya wa kerĩ mweri 29. Kuo mũndũ ũngĩkorwo ena mwana kana ona mwana ũngĩkorwo gũkũ na nĩ wa secondary kana college kana university, nĩ kũraheanwo bursary cia CDF. Wabici ya session clerk nĩ ĩranĩrĩra atĩ nĩ ũndũ wa recruitment ĩrĩa yanĩrĩirwo ya Holy Ministry kana ya private candidate wa kũingĩra thĩinĩ wa ũtungata, nĩ mũkũmenyithio interview igakorwo irĩ mũthenya wa wena mweri 31 mweri ũyũ wa March 2022 thaa 8, na igakorwo gũkũ Karatina PCA Church. Mũndũ ũngĩenda ũhoro makĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio no athiĩ ha secretary getha one details more cia kĩmenyithia kĩu. Na kĩa mũico kiumĩte kũrĩ National Council for Persons with Disabilities together with Autism Parents and Friends, nĩ mareta ciana kana andũ agima arĩa othe mangĩkorwo maikaraga kana na disorder ya autism spectrum disorder, kana aciari, arutani, kana hihi andũ arĩa manyitagĩrĩra kana magateithĩrĩria andũ acio, nĩ marorio maririkane mũthenya wa Friday mweri 1 wa 4 nĩrĩo gũgakorwo na National Autism Celebrations, na ikahanĩkĩra kũrĩa stadium ya Karatina kumagia thaa 3 na nuthu cia kĩroko. Mũgeni wa gĩtĩo agakorwo arĩ Haron Hassan, CEO wa National Council for Persons with Disabilities. Please mũmenyithie andũ acio mũndũ ũngĩkorwo arĩ na autism spectrum disorder kana mũmemba wa National Council for Persons with Disabilities, ũcio nĩ mũthenya wao na andũ magario macemanie Karatina Stadium. Ũcio macio nĩ mũmanĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa moyo mũrathime tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩake. God bless you. Hello, tutiki appreciate elder witu. Asante, tumeshukuru. Rĩu nginya hau tũkinyĩte tũkũigua mathoma maitũ merĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Oh, sorry, sorry. Wega ũikaranagia na elder nĩgetha agũteithie nĩgetha onawe ũgateithio ũngĩ. Rĩu nderwo he handũ ngũrũgĩte nĩ ngenaga ngĩrwo nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndikarũga. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũkumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie, tũcoke ciana citũ ihoerwo na mahoya ma ciana tũgũtongorio no Elder Macharia. Ũguo yũkĩrei nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tuothe twana tuothe tũrĩa tũrĩ gũkũ no tũke haha mbere please. Twana tuothe ũkai ũkai ũkai. Reke ciana ciothe ũkai. Tũrũgamĩte ũguo, tũrũgamĩte ũguo twambe tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, akinyĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩigwo mũtĩ, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩokaima kuo oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe na mũtheru mũgatoniku, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ngai tũcokie ngatho. A mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa irathimo nyingĩ ũtũhete ona mawega maingĩ ũtwĩkĩte, na imwe cia irathimo icio Mwathani nĩ irathimo cia ciana iria ũtũrathimĩte nacio, hamwe nacio harĩ imwe ciĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twenda kũmacokia ngatho na kũmatega moko-inĩ maku Ngai, tũkĩmenya atĩ ti-itherũ irathimo ciaku nĩ njega na itiumagwo thutha nĩ kĩeha. Twahoera ciana ici Mwathani ona iria itarĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai, twĩtanĩtio nacio ona iria tũtetanĩtio nacio Mwathani, tũgacitega moko-inĩ maku Jehova Ngai, tũgakũria atĩ ũmarathime na ũmeke wega Jehova Ngai. Tũgakũria atĩ Mwathani magĩthiĩ na mbere na gũkũra, marokũra makũmenyete, mataũkĩtwo nĩ kiugo gĩaku Jehova Ngai. Marokũra Mwathani makĩũhĩgaga, makĩendagwo nĩ Ngai ona makĩendagwo nĩ andũ arĩa matũranagia nao Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ wa arĩa marĩ cukuru Mwathani, ona angĩ mataingĩrĩte Jehova mwega, othe tũkamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Gwata ona mahinda maya Mwathani marĩa marĩ holiday, twagũthaitha Jehova Ngai ũngĩmatungatĩra ona mamenyerere Mwathani. Kwĩna mogwati maingĩ Mwathani makoraga ciana ona iũndũ iria irahanĩka Mwathani tũkaigua cirongoreirie ciana Mwathani. Ici citũ Mwathani tũrenda gũciathĩrĩra kĩrathimo, tũgacihumba na thakame ya gatũrũme Jehova Ngai, atĩ tũkauga atĩ gũtirĩ ona ũgwati ona ũmwe gũkora citũ. Ici ciana citũ nĩ ndathime, ici citũ nĩ nyamũre Mwathani, nĩgetha ikũre cimenyereirwo nĩwe Jehova Ngai. Matungatĩre no meke wega Mwathani, mateithie gwathĩkĩra aciari ao, mateithie gwathĩkĩra arĩa mamaroraga, mateithie gwathĩkĩra arutani ao Mwathani. Jehova Ngai makũre makwendete awa mũthingu, makũre marĩ agima na magĩtungataga wĩra-inĩ waku awa mũthingu. Nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũmarathimĩte na iheo nyingĩ, tondũ gatagatĩ kao Mwathani nĩtũĩ kũrĩ na atungatĩri, kũrĩ na mandagĩtarĩ, kũrĩ na arutani, ona iheo ingĩ nyingĩ Mwathani. Tũrenda gũciga moko-inĩ maku Jehova Ngai, atĩ Mwathani iheo icio igatuĩka cia gũkinyanĩra maica-inĩ mao Baba, nĩgetha Mwathani makũre magatuĩka a gũgũtungata matukũ-inĩ mao ma mũthia Mwathani. Jehova nĩtũrakũria atĩ ũngĩtuĩka wa kũmamenyerera Mwathani, atĩ Baba mwega makũre makũmenyete Ngai, na makĩria ya mothe Baba makũre mekirĩirie gũtũra nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa aciari ao ona arĩa matĩkagĩra kĩa Mwathani. Jehova Ngai ona ũmamenyerere, ũmatuge na indo iria marabatara nĩgetha mahote kũrera ciana ciao Ngai mũtũra muoyo. Nĩ wega ona nĩ ũndũ wa arutani arĩa maramathomithia Jehova Ngai thĩinĩ wa church school ona macukuru-inĩ mao awa mũthingu. Ona Mwathani no tũrakũria atĩ Jehova Ngai ũngĩmaikũrũkĩrie hinya waku nĩgetha Mwathani makĩruta wĩra ũcio wametĩire maũrute Mwathani mena hinya ona matungatĩirwo nĩwe Jehova Ngai. Twagũthaitha Mwathani tũrathime twĩ hamwe haba, tũrathime Mwathani no tũirigĩre thĩinĩ wa kiugo gĩaku Jehova Ngai, tũtikae kuma wega-inĩ waku Mwathani ona hamwe na ciana ici citũ. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ Mwathani nĩ ũiguaga mahoya twagwĩta, ona rĩu nĩ tũretĩkia atĩ Jehova Ngai nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũtungatĩra, tondũ rĩrĩ nĩrĩo mahoya maitũ ma wĩtĩkio marĩa twahoya twĩtĩkĩtie o wega-inĩ waku na mũrũguo ũcio Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nginya hau tũkinyĩte tũthiĩte o wega, na rĩu twĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩngĩ gĩa kũigua mũgambo wa Ngai na wendi wa Ngai ũrĩa ũtũmire atũcemithanie gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩake. Na rĩu tũkũigua mathoma merĩ ma mũthenya wa ũmũthĩ, na ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩkora thĩinĩ wa ibuku rĩa Jona 3 mũhari wa 6 nginya wa 10. Mũthomi nĩ Mary Jerry. Na rĩu ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mark 22, Mark 5 22 nginya mũhari wa 23, na tũgũcoka o Mark tũrũge tũthiĩ mũhari wa 35 nginya 43. Arĩo rĩu tũgũtongorio nĩ Anthony. Karibuni kwa neno. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo. Taiguo ũguo mwaigua tũgũthoma kuma ibuku rĩa Jona 3 kũrĩa kũrutia kamũhari ga 6 tũkinye hau 10. Mũthomi nĩ Njeri wa Gĩthua. Ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Jesu nĩ ahonoketie na akanjikaria wega-inĩ wake. Jona 3 kumia 6 kũrĩkia kei twambĩrĩrie. Nacio ndeto icio igĩkinyĩra mũthamaki wakuo kũu Nineve, nake agĩũkĩra akiuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene na akĩyaũra nguo yake ya ũnene, akĩhumba nguo ya ikũnia, agĩikara thĩ mũhu-inĩ. 7 Ningĩ akĩanĩrĩrithia ũhoro akĩũhunjithia Nineve guothe igũrũ rĩake we mũthamaki na andũ ake arĩa anene, akiuga atĩrĩ, menyai gũkareka mũndũ o wothe kana nyamũ gwata rũũru rwa ng'ombe kana rwa mbũri irũme kĩndũ, itikanarĩithio kana inyuithio maĩ, tiga o kwĩhumbwo makũnia, andũ mehumbe o nacio nyamũ ihumbwo, na gũkaĩrwo Ngai na hinya. Ĩni mũndũ o wothe Mũndũ o wothe nĩagarũrũke atige mĩthiĩre yake ĩrĩa mĩũru, ona mũndũ ona maũndũ ma hinya marĩa me moko-inĩ make. Nũ ũĩ kana Ngai nĩangĩgarũrũka ericũkwo atigane na marakara macio make mahiũ ũguo, tũtige kũninwo. Nake Ngai akĩona ciĩko icio ciao atĩ nĩmathengeire mĩthiĩre yao mĩũru. Ningĩ Ngai agĩkĩĩricũkwo agĩtiga ũũru ũrĩa oigĩte ekũmeka, na ndaigana kũwĩka. Injili iendelee. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Mariko 5. Mariko 5 twambĩrĩrie 22 to 23. Mariko 5 22 to 23. Namba cia makũrũ-inĩ nĩ 1147. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Anthony Rũhiũ wa Gathogo na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyendete Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Rekei tũthome. Na gũgĩũka mũnene ũmwe wa thunagogi wetagwo Jairũ, na amuona akĩmũgwĩra tha magũrũ-inĩ, akĩmũthaitha mũno, akĩmwĩra atĩrĩ, kairĩtu gakwa, akĩmwĩra atĩrĩ, kairĩtu gakwa nĩgakiriĩ gũkua, ndagũthaitha ũke ũgakaigĩrĩre moko maku nĩguo kahonio gatũre muoyo. Tũrũge tũthiĩ verse 35 to 43. 35 o hĩndĩ ĩyo o hingo ĩyo akĩaragia rĩ, andũ magĩũka moimĩte kwa mũnene ũrĩa wa thunagogi makiuga, mwarĩguo nĩ akua, ũgũcoka gũtanga mũrutani nĩkĩ? 36 nake Jesũ atekũũria ũrĩa kwĩranwo, akĩra mũnene wa thunagogi atĩrĩ, ndũkamake, no gwĩtĩkia wĩtĩkĩtie, no gwĩtĩkia wĩtĩkie. 37 na ndarĩ mũndũ etĩkĩririe matwarane nake tiga Petro na Jakubu na Johana ũrĩa mũrũ wa nyina na Jakubu. 38 magĩkinya nyũmba ya mũnene ũcio wa thunagogi, nakuo akĩona ironjo na andũ aingĩ mekũrĩra na magakaya mũno. 39 na arĩkia gũtonya akĩmoria atĩrĩ, mũraronja nĩkĩ na mũkarĩra? Mwana ti mũkuũ, no toro arĩ. Nao makĩmũthekerera. Nake arĩkia kũmoimia nja othe, agĩtwara ithe wa mwana na nyina na arĩa mokĩte nake, agĩtonya kũu mwana arĩ. Verse 41 akĩnyita mwana guoko akĩmwĩra atĩrĩ, taritha kumi, naguo wataũrwo nĩ ta kuuga, kairĩtu gaka ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra. Nako kairĩtu gagĩũkĩra o rĩmwe gagĩĩtwara, nĩgũkorwo nĩkahingĩtie mĩaka 12. Magĩkĩgega kĩgeganio kĩnene mũno. Verse 43 ya mũico, nake akĩmakania mũno matikamenyithie mũndũ ũhoro ũcio. Agĩcoka akĩmaatha atĩ kairĩtu kaheo gĩa kũrĩa. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Rĩu tũgũkĩra na rwĩmbo na rwĩmbo ibuku-inĩ citũ, rwĩmbo 198 198, nĩgetha tũarĩrĩrie ũrĩa ũgũtũhe kiugo kĩa Ngai. Tondo wa tha ciaku na thakame ya Jesu Mwokozi witũ. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya. Tũrathime rĩ, tũrathime rĩ, ũtũiyũrie ngoro, wendani mũnene na wĩtĩkio. Haleluya, Nĩtũkwenda gũkũgatha ona makĩria gũkũnenehia mũthamaki mwene hinya wothe, nĩ tondũ we ũtũũraga wĩ Ngai igũrũ na thĩ, mũthamaki mwega. Gũtirĩ hingo kũrĩgĩa Ngai ũngĩ ũkũigana, ona gũtirĩ hingo twĩrĩgĩrĩire nĩ tũkona ũngĩ mwathani ũkũhiana Ngai. Tũkĩte gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũcemanie nawe mũthamaki mwega, tũkĩte nĩgetha tũkũmathie Ngai, tũkĩte nĩgetha tũcemanie nawe mwathani, na ũtwarĩrie na ũtũrathime Ngai. Reke tũkiuma handũ haha mũthamaki mwega tuge nĩ tũcemanĩtie nawe Ngai. Andũ aya magĩikara thĩ na ningĩ rũgama Ngai witũ, ĩtĩkĩra kwĩyaria, ĩtĩkĩra kũgĩa na ihinda rĩa gũcera Ngai, ona rwa gwĩka ũguo Ngai. Thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ikarai thĩ. Ndĩreciria nĩ ndiaigua neno ĩtiguo andũ a thutha, mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Harĩ marĩtwa ta ũrĩa mwĩrirwo, njĩtagwo Ruse wa Gatang'i. Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ahonokirie ndĩ o mũno ndĩ form 1, na kuma hau ndirĩ ndona ndigĩte. Agĩtwara nani thĩinĩ wa secondary, Agĩtwarana nani mũtũrĩre wa ũyuthi kinya akĩnyingĩria nyũmba na ndĩ mũtumia wa mũthuri ũmwe. Mwathani arogocwo. Arĩa megũkĩte rũcinĩ nĩ monie mũthuri ũcio nĩ tondũ nĩwe ũkũhunjagia kiumia gĩa gĩthũngũ na no gũ continue harĩa atigithĩirie nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai. Ndĩ mũtumia wa ciana ithatũ. Ngai nĩandathimĩte na ihĩ igĩrĩ, anake erĩ, na ikagayanio na mũirĩtu ũmwe. Koguo ingiuga ndĩ mũtumia wa ciana, wa nyina wa ciana ithatũ, ndingĩkorwo hĩtĩtie. Mwathani agocwo. Matinahe ngeithi nĩ tondũ nĩ mathiĩte icera, rũtha nĩ rũnene, ũguo tũtigĩtwo na ithe na Jesu no mwathani. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tũtigũkira na hinya nĩ tondũ ndanahunjia kũndũ gũkũ rĩngĩ ti rita rĩa mbere, nĩ njũkĩte gũkũ kwanyu, ũguo ndirĩ na guoya ngĩrũgama handũ haha, nĩ tondũ hingo ĩyo nĩ ndonire mũrĩ aingĩ mũno mwaiyũrĩte kinya kũrĩa igũrũ, na ngona andũ marĩ na rugarĩ. Ndiũĩ kana enda itũ nĩ tondũ rĩu tũkĩrĩ o kĩa district tũroneka twĩna heho kinya mwathani agocwo ĩrĩ ona thĩna, na ndiũĩ kana nĩ ũndũ gũkĩrokire o kabura kwaheha hanini na tũratũrĩte riũa-inĩ twahuria kaheo kinya ga kĩroho. Mwathani arogocwo. Koguo tũtirenda kinya kuga ameni nĩ tondũ no tũraigua twĩkũnjĩte. Bwana Yesu asifiwe. Njuge ndũkire ndĩ mũhonoku na njũkire tu kũrehe kiugo kĩa Ngai nĩgetha ndarĩkia ũguo ndĩinũkĩre gwitũ ndirĩ na maũndũ bote gũkũ. Mwathani agocwo. Na ngwenda gũ continue, nĩ ndauga ngwenda gũ continue na thimũ ĩrĩa tuma nayo rũcinĩ ũhoro wĩgiĩ gũtwarana na Jesu. Our evangelist rũcinĩ akwaragia ũngĩtwarana na Jesu, na akwaragia ũhoro wĩgiĩ Musa ũrĩa matwaranire na Ngai na gũkorwo ho kwa Ngai, akĩra Jesu kana akĩra Ngai, angĩkorwo gũkorwo ho gwaku gũtitwarana na inyuĩ, ndietĩkĩra kuma haha. Mwathani agocwo. Na koguo Ngai makĩaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe na Musa, magĩtwarana nake, na nĩ ndanjia kũhunjia rĩu tũtwaranie andũ a Ngai, magĩtwarana ĩmwe na Ngai kinya akĩona hinya wa guoko kwa Ngai. Na ni ngwenda gũtwarana atĩrĩrĩ, gũkorwo kwa Ngai gũtwaranĩte nawe ĩmwe kwa ĩmwe, Ngai nĩekaga maũndũ manene. Koguo no mũhaka twĩhothere guoko kwa Ngai na twĩtĩkĩre Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ arĩa manatwarana na Ngai nĩ monaga maũndũ manene. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa Johana kana Jona, ti Johana, sorry, thĩinĩ wa Jona, ibuku rĩa Jona, ibuku rĩrĩ twarutirie kũrĩina twĩ Sunday school, arĩa marĩ active Sunday school, narĩ karwĩmbo twainaga tũkauga atĩrĩrĩ, Jona nĩatũmirwo, Jona nĩatũmirwo, Jona nĩatũmirwo Nineve, Jona nĩatũmirwo, Jona nĩatũmirwo, Jona nĩatũmirwo, akĩrega gũthiĩ, akĩrega gũthiĩ, akĩrega gũthiĩ Nineve, akĩrega gũthiĩ, akĩrega gũthiĩ, akĩrega gũthiĩ Nineve. Ĩ hau hangĩ hainagwo atĩa? Ĩ agĩikĩria-inĩ, agĩikĩria-inĩ, iria-inĩ, iria-inĩ, agĩikĩria-inĩ, agĩikĩria-inĩ, agĩikĩria-inĩ. Kĩmerio nĩ kĩũngũyũa, kĩmerio nĩ kĩũngũyũa, kĩmerio nĩ kĩũngũyũa. Ĩni merio nĩ kĩũngũyũa, kĩmerio nĩ kĩũngũyũa, kĩmerio nĩ kĩũngũyũ. Gĩtahĩkwo nebĩa, gĩtahĩkwo, gĩtahĩkwo Nineve. Rĩu nĩ tũtigĩre hau. Introduction yakwa nĩ mwamĩmenya, ndamĩina ta mwana wa Sunday school ũrĩa twaina, yona ndakĩ enjoy nderirikania ũrĩa twaina, tondũ ithuĩ twainaga na ikinya tũkĩhũraga kĩ rũhĩ, na nĩ ndaigua kũrĩ hingo acio onao mainaga nĩ ndambakwo wega. Ĩyo nĩyo introduction yakwa, ndicokera ũhoro wĩgiĩ ndiakĩmũririkania mũndũ ũcio wetagwo Jona, nĩwe ndĩrenda kwaria nake ũhoro wake. Gĩtũmi kĩa Jona atũmwo Agĩtũmwo Nineve nĩ Ngai makĩaranĩria na Ngai na magĩgĩa karĩko na Ngai atĩ we nĩegũthiĩ kwarĩria andũ a Nineve nĩ tondũ nĩ mahĩtĩirie Ngai. Yarĩ capital city nene mũno ta Nairobi na yekagĩrwo maũndũ marakarĩtie Ngai, na koguo agĩthura Jona akĩmwarĩria akĩmwĩra umagara ũthiĩ kũrĩ andũ a Nineve ũmere within 40 days nĩngũharũrũka kuo na nĩngũmanina na nĩngũnina bũrũri ũcio ũriganĩre. Mwathani agocwo. Na Jona maranĩria na Ngai ĩmwe kwa ĩmwe agĩka mathabu akĩona aca ndigũthiĩ, koguo akĩĩbanga akĩoya mbagi agĩikũrũka harĩa hoyagĩrwo marikabu we hakiri na hakiri ciake ikĩmwĩra ndigũthiĩ Nineve ngũrora Tarishishi. Mwathani arogocwo. Koguo na mũrigo wake akĩingĩra thĩinĩ wa meri na mbagi yake agĩthiĩ o harĩa thutha akĩrelax na agĩkoma. Mwathani agocwo. Na marikabu rĩrĩa yathiaga thĩinĩ wa iria-inĩ, Jona ririkana arĩ ũtoro nĩ ta ũrĩa tũthiaga Mombasa tũgakoma kĩbathi-inĩ kĩu ũkoragwo gwĩkĩ ũrĩa ũtoro noguo Jona ekĩte atĩa akomete. Na mahinda marĩa meri yakinyire kana marikabu yakinyire gatagatĩ-inĩ ka iria gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio kĩarĩ kĩnene ma, na andũ makĩũrania kaĩ gwathiĩ atĩa na tũtirĩ tuona ũguo. Gũkĩranwo nĩ tũcuke mĩtĩ nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩratũrĩa. Na mĩtĩ yacukwo ririkana Jona arĩ o toro ũgĩũka ũgĩka atĩa? Maandĩko marauga ũkĩgwĩra Jona. Mwathani agocwo. Na nĩrĩa ringaringĩrwo akĩrwo njamba ũkĩra ũtũhe ũhoro. Okĩra akĩũrio nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Akiuga nĩ niĩ hĩtĩtie nĩ tondũ nĩ tuma karĩko na Ngai nyuma thiĩ ta Nineve no ndarora kũ Tarishishi nĩgetha njonere kĩ Ngai. Koguo andũ magĩcira na makĩrĩkania na Ngai ndũgũtũria wĩhia ũyũ, makĩnyita Jona na makĩmũikia iria-inĩ. Nĩtiguo maandĩko maugĩte. Hau hau kĩũngũyũ gĩkĩmeria ũũ Jona gĩgĩthiĩ nake gĩkĩmũtahĩka thĩ nyũmũ ĩtagwo Nineve. Mwathani agocwo. Meciria ma Jona makĩgarũrũka. Na harĩa rĩu ngũthiaga thĩinĩ hau nĩ chapter 1 and chapter 2 ĩyo nĩ introduction ya Jona nĩ ũndũ wa kũririkania arĩa matararirikana. Mahunjio makwa makumaga thĩinĩ wa chapter 3. Rĩrĩa Jona akinyire kuo akĩambĩrĩria rĩu nĩetĩkĩra nĩ tondũ nĩona ndirĩ na otherwise akũhunjia by force na mere mũgambo wa Ngai. Akĩambĩrĩria gũthiĩ door to door evangelism. Koguo athire matukũ 40 akĩanagĩrĩra thikũ ithatũ nĩguo maandĩko marauga. Akĩĩraga andũ acio na mũgambo mũnene ndoka kũmũririkania itũũra rĩrĩ nĩ rĩkũninwo nĩ tondũ nĩ mumĩte wega-inĩ wa Ngai. Marakara ma Ngai nĩ makũmũkinyĩrĩire na within 40 days itũũra rĩrĩ rĩanyu nĩ rĩkũninwo. Agĩthiĩ akĩanagĩrĩra tũcĩra-inĩ, agĩthiĩ akĩmeraga nake maandĩko mauga atĩrĩrĩ hau twathomerwo mũthamaki wa bũrũri ũcio akĩnyita ndũmĩrĩri ĩyo akĩmaka akĩaũra nguo ciake cio nene agĩikarĩra mũhu akĩĩhumba nguo cia makũnia agĩcoka akĩruta watho akiuga atĩrĩrĩ kinya mbũri nĩ ihumbwo makũnia cicoke ciimwo gĩa kũrĩa cicoke ciimwo gĩa kũnyua ona inyuĩ andũ aya rĩ a bũrũri ũyũ wakwa nĩ twĩhumbei makũnia tũrĩrĩre Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko mathiĩ na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ nĩ tondũ andũ acio nĩ metigĩrĩte Ngai rĩ nĩho meimire gĩa kũnyua makĩĩhumba makũnia makĩrĩrĩra Ngai wao menyihĩtie. Ĩtiguo maandĩko matwĩra. Na rĩrĩ mũthamaki verse 9 na nĩyo yuma ciugo cia gũtũtongoria rĩ yauga akĩmera atĩrĩrĩ after mwarĩrĩra Ngai rĩ nũĩ kana Ngai nĩ angĩgarũrũka ericũkwo atigane na marakara macio make mahiũ guo tũtige kũninwo. Mwathani arogocwo. Icio nĩcio ciugo ciuma ciugo citũ cia gũtũtongoria. Na hau hau makĩrĩrĩra Ngai. Verse 10 ĩgĩũka after Ngai gũcũthĩrĩria andũ acio akĩĩricũkwo agĩtigana Agĩtiga gwĩka andũ acio ũru. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ presence ya Ngai rĩrĩa wamĩrĩrĩra, rĩrĩa wahera, rĩrĩa wanyiha, rĩrĩa wamwĩra nĩ herete na ũkanyiha na ũkona mehia maku, Ngai nĩ acenjagia meciria make, ndahiana mũndũ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo twaririe ũhoro wĩgiĩ gũtwarana na Ngai. Gũtiramakania kana Jona nĩ athire bũrũri ũcio, no maandĩko thĩinĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa chapter 4 ĩrangenagia ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, after Ngai kũgarũrũka rĩ, na after kĩrĩa twambe twarie ũhoro wa Jona. Jona after kwaria mũgambo na arĩkia mission yake, enda akĩhingia wendi wa Ngai, wĩerire na ngoro yake ĩndiĩka ũrĩa nĩguo ndĩreĩraga, augire na ngoro yake githĩ ndiakĩhingia bata wakwa. Koguo maandĩko marauga thĩinĩ wa chapter 4 ũngĩthoma, aumire thĩinĩ wa city ĩyo agĩthiĩ ĩrĩa mariganĩtie, agĩaka gĩthũnũ, agĩcoka akĩrelax. Na ũririkane marakara ma Ngai makinyĩrĩire city ĩno. Koguo kwarĩ na riũa, kwarĩ na ng'aragu, gũtiarĩ maĩ, warĩ bũrũri wagiĩkĩte nĩ marakara ma Ngai. Koguo Jona agĩthiĩ hau agĩaka gĩthũnũ na akĩrelax. Anga nĩendete gũkoma mũno, akĩrelax etereire kuona marakara ma Ngai, erorere andũ aya rĩu makĩninwo. Ũcio nĩguo warĩ meciria make. Mwathani agocwo. Na thĩinĩ wa chapter 4 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, mahinda marĩa Ngai ericũkirwo na akĩribasi uge wake, Jona nĩ arakarire na hinya mũno, akĩigua ruo, akĩona Ngai ndananina andũ aya, koguo akĩnyitwo nĩ mang'ũrĩ na akĩambĩrĩria kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, no ndĩramenyaga na nĩkĩo ndaregaga gũthiĩ Nineve, nĩ tondũ nĩ ndoĩ wĩ Ngai wĩ tha nyingĩ. Akĩnyitwo nĩ mang'ũrĩ, nake Ngai akĩmũng'ethera akĩwamũria atĩrĩrĩ, kaĩ wakĩrakara Jona nĩ gwĩkwo ũũ, nĩ gwĩka weka wega. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa chapter 4 ĩrangenagia nĩ tondũ ndĩreĩraga atĩ Jona wendi wake warĩ Ngai anini andũ a Nineve. Wendi wa Jona ndathiaga arĩ na mission kana wendo, koguo wendo wake warĩ andũ aya erorere akomete, oni andũ aya makĩnyarirwo nĩ marakara ma Ngai. Anga nĩ tarĩ na roho wa gũkenerera. Hakiri ciakwa nĩguo iranjĩraga. Jona akoma handũ hau eroreire, Ngai akĩwageria Jona. Maandĩko marangenagia thĩinĩ wa chapter 4 ĩyo, atĩ mahinda macio Jona arelaxĩtie andũ arĩa nao no gũkaĩra marakaĩra Ngai, ona ndaramateithia mahere, athire arelax. Ngai akĩwacokerera Jona ũrĩa ĩka na ũrĩa arebehave, akĩmeria mũngũ nĩ tondũ kinya ũrĩa agitĩte hatiarĩ na kĩruru. O hau kĩthaku-inĩ gĩake akĩwameria mũngũ, ũkĩmũgitĩra, na rũcinĩ ũkĩra agĩkora kĩ mũngũ warĩ mũthaka mũno. Ningĩ akĩwakena nĩ kũgĩa na kĩruru. Nake Ngai nũ akĩgĩkinya hwaĩ-inĩ agĩtũma kĩgunyũ harĩa ningĩ gĩtina-inĩ kĩa mũngũ ũcio, gĩkĩwarũma kĩ mũngũ. Mwathani agocwo. Ta cũthĩrĩria wone roho ũrĩa Jona arĩ naguo. Mũngũ ningĩ woma akĩwatetia Ngai na akĩmũnegenia, nake Ngai akĩwamũria atĩrĩrĩ, kaĩ wateta ningĩ weka wega, waga kũiguĩra mũngũ ũcio tha nĩkĩ? Angĩkorwo ũramerire na ũratamba na ũrakũhe kĩgunyũ rĩ, kĩruru rĩ, we warakario waga kũrakara nĩkĩ? Ũiguĩre mũngũ ũcio tha, atĩ we warakara ningĩ nĩ kwahĩa nĩ riũa na mũngũ ti waku. Tarori roho warĩ na Jona, roho wa kwĩyenda, roho wa ũiru, roho ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, wa gũkenerera andũ makĩona ũru, wa gũkenerera andũ rĩrĩa matarathiĩ wega. Ndauka gũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Karatina, nĩ harĩ bata wa kwĩitũrũkia rĩmwe harĩ Ngai, nĩ harĩ bata wa kũrĩrĩra Ngai, nĩ tondũ tũtiramenya kana Ngai witũ wagarũrũka atũiguĩre tha nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Mwathani agocwo. Twacũthĩrĩria tũtiramenya ũrĩa, ndinoka kũmwĩra maũndũ ma ũteti, no twacũthĩrĩria tũtiramenya ũrĩa gũikarĩte. Tũrĩ ona guoya wa gathemba nĩ tondũ tũtiramenya ĩrĩ ĩyo kana ĩteo. Tũtiramenya kũrĩkia gũikarĩte atĩa. No nĩ wega gũtwarana ta mũthamaki ũyũ wa John wa Nineve. Atĩ onerwo nĩ ũrakarĩtie Ngai. Onerwo itũũra rĩaku andũ nĩ matiganĩte na niĩ. Onerwo within 40 days nĩngũnina itũũra rĩaku. Wĩrire andũ agirie ũnene wake. Akiuga niĩ ona ndĩ mũthamaki na niĩ ngũtuĩka good example. Nĩngwĩyaũra nguo cia ũthamaki, njikarĩre mũhu, ndĩime gĩa kũrĩa, ona nyanĩrĩrithie itũũra rĩrĩ rĩime, nĩgetha njĩke atĩa? Andũ mamenye Ngai. Mwathani arogocwo. Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a Karatina, nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga tha, nĩ kũrĩ Ngai wĩricũkagwo, gũtiramakania situation ĩrĩa ũrĩ. Aca, rĩmwe twanakorwo tũgĩtungata no mathĩna marĩa mũndũ arĩ namo nĩ maingĩ. Amwe mokire matitikanĩtie nĩ kũrigwo mangĩka atĩa, no nĩ kũrĩ Ngai wĩricũkagwo ageka ũndũ wa kũribasi na agakũririkana. Mwathani arogocwo. Ngĩtwarithia na ngĩconnectana na ibuku rĩa kerĩ, na nĩ tũhutĩirio thĩinĩ wa mũndũ wetagwo Jairus. Arĩ ndungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai o ta ũrĩa tũĩ elders manakorwo mathurĩtwo na magaitĩrĩrio maguta. Na Jairus ona atungatĩire Ngai ũguo wothe, mwana wake akĩrwara agĩkoma na akirie gũkua. Jairus ndatigire gũtungatĩra Ngai. Koguo atwaranaga ona Jesu nĩ tondũ nĩwe warĩ mũnene wa thunagogi, o ta ũrĩa athuri makoragwo maamũrĩtwo marũgamĩrĩre kanitha. Mwathani agocwo. Na koguo hingo ĩrĩa akinyire harĩ Jesu Kristo, akĩinamĩrĩra magũrũ-inĩ make nyarĩrĩ-inĩ, akĩmwĩra Jesu, ndagũthaitha tũthiĩ gwakwa mũciĩ, nĩ tondũ mwana wakwa nĩ mũrwaru na akirie gũkua. Mwathani agocwo. Maandĩko marangenia thĩinĩ wa Mariko icio 5 makiuga atĩrĩrĩ, Jesu onerwo ũguo ndacokirie na ndaririe no nĩ aiguire. Na mahinda marĩa athiaga handũ hathiĩ kwa Jairus matwarane nake tondũ nĩ mũnene wa thunagogi ũguo agĩtĩe ũtongoria ũcio. Jesu Kristo athiire na mission ciake o merekeire kwao kwa Jairus. Koguo nĩ ta kuma haha eciragia nĩ ta kuma haha kinya Karatina harĩa stage. Koguo kuma haha Jesu Kristo handũ athiĩ kuona nĩ araigua mwana arĩ hakuhĩ gũkua, athire akĩhonagia andũ. Na nĩho maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma wega hau twarũga, acemania kinya na mũtumia ũrĩa wauraga, akĩamba kinya kũmũhonia. Athire akĩringaga ciama o agĩthiaga kwa Jairus, na nĩ mission yarĩ kwa Jairus. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, na mahinda mau atarĩ arakinywo akĩhonanagia rĩ, andũ magĩũka mateng'erete makĩringaringa Jairus makĩmwĩra, tiga gũthĩnia mũrutani rĩngĩ. Aca, mwana nĩ eka atĩa? Nĩ akua. Koguo reke ahunjie. Mwana nĩ atuĩkana. Nake Jesu ona Jairus atarĩtie, Jesu akĩmũgarũrũkĩra akĩwamwĩra, na mũririkane Jesu no arĩruta wĩra wake ũcio ti thĩna. Akĩmwĩra tiga kũmaka, bata nĩ gwĩtĩkia mwana ũcio nĩ ekũhona. Ndaugire nĩ ekũmũriũkia. Rĩmwe Jesu aragia mũndũ akeyũria, rĩmwe ndĩyũragia kaĩ Ngai akoragwo ahia, kaĩ Jesu Kristo akoragwo ahiana atĩa? Ta imagine nĩ aigua mwana nĩ akua, no agarũrũkĩra wĩrĩ mission ciake na ndarĩ na ũhoro, nĩ kũũbahia nĩ emenya, ona twakĩmenyete kana gagĩkua, we ndarahiũka, ona ndarĩ na thĩna, ndarĩ na stress irĩ na Jairus na famĩlĩ yake. Koguo agarũrũkĩire Jairus akĩmwĩra bata nĩ gwĩtĩkia njamba. Agĩcoka akĩmwĩra no tũgũthiĩ, mwana nĩ ekũhona. Na magĩthiĩ na mbere na gũthiĩ. Na rĩrĩa makinyire nja kwa Jairus, maandĩko makũngenagia itanakinya hau, makauga we agĩthura andũ atatũ agũtwarana nao na Jairus gwake mũciĩ. Na mahinda marĩa makinyire kwa Jairus nja, magĩkora andũ mekugĩrĩria rĩu me nyũmba, ĩ makĩũmĩrĩria mũtumia. Ndĩmwĩra atumia nĩ tũkĩrĩraga mũno, ĩtiguo gũkĩra athuri. Koguo kũihũrĩte andũ mararĩra na kĩgi, andũ marakĩka ũrĩa maronania wendo, andũ magĩũkire gũ sympathize na mũtumia ũyũ, magĩũkire gũkĩmũpamba ciande arĩa angĩ mamũnyitĩrĩire atĩrĩria andũ mararĩra. Na rĩrĩa Jesu Kristo akinyire akĩmoria mũkũrĩrio nĩkĩ? Andũ mekũrĩraga maandĩko maguo mekire atĩa? Magĩtheka. Nĩ mũrona andũ acio ta marĩ serious nĩguo ndĩeyũragia. How comes nĩ gũkuĩtwo? Nĩ mũkugagĩrĩria no Jesu Kristo agoka akamũria mũkũrĩrio nĩkĩ? Mwana nĩ egũkĩra magoka magĩtheka. Andũ acio magũkĩte kũmĩria mũtumia ũcio serious menjinunĩrĩ. Githĩ hatirĩ kohinga hau ga gĩthemba? Ndiaroraga ngona atĩrĩrĩ ona rĩu noguo kũhiana. Kũrĩ mũndũ ũkaga gũkũmĩrĩria kĩande-inĩ rĩrĩa wĩna thĩna. No nĩamenya thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ gũkenerera. Ũcio ũreciria nĩ mũrata waku na kũu thĩinĩ waku ndũngĩmenya ũrĩa aragwĩciria. Na ĩkĩ ũrona kinya Jesu Kristo oka aramũria mũrarĩrio nĩkĩ? Handũ ha mathiĩ na mbere na kũrĩa kana kũmamwĩra ĩhĩ nĩ mwana nĩ akuire. Ona o mathekire atakĩrĩ mwana wao ũkuĩte. Mwathani agocwo. Koguo mang'aũkire na kĩ? Maandĩko matwĩra magĩũka o magĩtheka. Na andũ aya tũrerwo marĩ nyũmba. Koguo Jesu Kristo aingĩra no no hingo ũcio ndaririe. Aingĩrire nyũmba akĩmera umai inyuothe. Agĩũka akĩmaikia kĩ? Na nja. Akĩingĩra na arĩa agũkĩte nao atatũ. Na ithe mwana na nyina wa mwana. Na hau nĩho ũrangenagia ngĩona ũhoro wĩgiĩ ngoro ya Jairus. Ti ĩrĩa yarĩ na mũndũ ũrĩa wetagwo Jona. Ningĩ ngoro ya Jairus nĩ yacenjia. Ya Jona yatungataga nĩgetha ahingie watho onekane. Ĩ nĩ ndauga. Ĩ nĩ ndahingia watho. Nĩ ndagĩthiĩ Ngai ĩka mau mangĩ. Reke ndĩrorere makĩninwo. No ta cũthĩrĩria ngoro yarĩ na Jairus. Ya gũtwarana na Ngai amũnyoteire. Gũtiramakania. Ko nĩ amwe aitũ njũke ngũheherere atĩ mwana waku nĩ arwara ũrĩa ũgũtigĩte. Na tũkire kanitha. Ĩ nĩ wĩtĩkio. Njũke hehererwo njĩrwo kamundia rĩ. Ai nde handũ hega. Wonaga mũndũ acuria kĩ? Kabagi. Agoka agĩka atĩa? Akainũka. Na tiga mwana kinya ng'ombe. Wahehererwo kana biacara wĩrwo ai ndona andũ marũgamĩte hau haku nja ĩ. Na ndinamenya kana wonaga wacuria kabagi ũgeka atĩa? Ũkamenye. No Jairus, ngoro ya Jairus yatuĩkĩrĩte gũtwarana na Ngai. Mahinda marĩa erirwo mwana waku nĩ akua, ndacokirie. Ndaririe. Na ndĩreĩraga mũtumia wake tondũ tũtirerwo arĩ hau rĩ. Ũreciria ngoro yake yarĩrĩmbũkĩte atĩa? Kĩone ũtindaga harĩ we. Ona wamwĩra Jesu ũcio, ĩ mũrataguo ũcio. Mwana nĩ akuire rĩ. Ona ndangĩamba gũka tondũ nĩ mathaa marĩkũ ũthire na ndarĩ aroka. Mwana nĩ akinyire gũkũ ĩta ũguo andũ magĩtetaga. Nĩ kwaga bata wa gũtungatĩra Ngai. No ngoro ya Jairus maandĩko maratwĩra matwaranire na Jesu. Ndatigire Jesu. Matwaranire hapa kwa hapa. Mwana gũtiramakania kana nĩ akuĩte. Nĩwetĩkirie mũgambo wa Ngai atĩ mwana waku ĩtĩkie tu mwana waku nĩ ekũhona. Na harĩa twakinya nĩ atĩrĩrĩ Jesu Kristo aikia kĩrĩndĩ na arata rĩ akĩra ithe mwana na nyina mwana ingĩra. Na ingĩra agĩũka agĩtambũrũkia guoko akiuga taritha kumi kairĩtu gagĩka atĩa? Gagĩũkĩra. Mwathani arogocwo. Ndĩrakenaga ngĩcũthĩrĩria ũhoro ũyũ twarana na Ngai andũ aitũ. Wona twarana na Ngai nĩ kũrĩ maũndũ marĩkĩka. Na kũrĩ hingo watwarana na Ngai kũrĩ harĩa hakinyaga ũbatiĩ kuga kana Ngai akinyagia arata aku. Tondũ Jairus ndaingĩrire na mũrata, no arata Jesu maingĩrire. Mwathani arogocwo. Kũrĩ harĩa arata makinyaga andũ a Ngai. Kũrĩ harĩa aciari makinyaga. Kũrĩ harĩa ciana ikinyaga. Kũrĩ harĩa indo iria tũrathimetwo nacio ikinyaga na itingĩingĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ twanegwatĩra tũkaũiga mbere-inĩ ya Ngai? Wanagiria tũtungatĩre Ngai thĩinĩ wa district. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ tũigĩte mbere ya andũ a Ngai? Wanagiria twĩhothe, twĩnengerane nĩgetha tũtwarane na Ngai witũ. Jairus ona maũndũ maritũha ndatiganĩirie Ngai wake. Jairus ona agerera ũndũ-inĩ ũrĩkũ ndetĩkĩrire kũinũka. Ndetĩkĩrire gũcũthĩrĩria kĩrĩndĩ. No korwo nĩ gĩikagia ciugo, no korwo no kĩamwĩraga nĩ ũgĩthire gũtu tungata reke wone ũguo. No kone mamũikagĩria mĩario nĩgetha mamũthekerere tondũ mwana nĩ akuire oka gũthikwo. No Ngai nĩ Ngai wa ngariũko. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa tũrona ta matũremeire itũũra rĩa Nineve, mũthamaki akĩguũrĩrio nĩ Ngai, Ngai ũyũ nĩ wa ngariũko na nahota kwĩricũkwo. Mwathani agocwo. Ũtiamakania maũndũ marĩa tũragerera. Mũciĩ waku nĩ ũrona ta ũkũremeire, biacara yaku nĩ tondũ wa ikonomĩ rĩa bũrũri nĩ ĩthiĩte thĩ. Nũĩ kana Ngai witũ ahota kwĩricũkwo, atũririkanie atige gũtuĩka ũru. Gũtiamakania bũrũri witũ ũrĩa tũrona tondũ ũracũthĩrĩria TV-inĩ. Wageria kũrora TV ndĩrĩ na cama thikũ ici, nĩ tondũ ndũramenya nĩ mwena ũrĩkũ ũkũgwa kana nĩ ũrĩkũ. No nĩ atĩrĩrĩ, nũĩ kana Ngai witũ ahota kwĩricũkwo age gũtũnũha, atũririkanie atũhonerie bũrũri witũ. Mwathani agocwo. Maũndũ marĩa matũremeire andũ a Ngai, ndoka kũmũririkania Ngai nĩ wa matha maingĩ. Ngai ndaninaga, gũtirĩ mwĩhia wanathiĩ harĩ we akaga kũmũkereria na tha nyingĩ. Tũtirĩ twathiĩ harĩ Ngai tũkĩaga kũhera, akĩaga gũtũririkana. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ wa tha nyingĩ. Ndoka kũmũririkania Ngai ũrĩa tũtungataga andũ a Ngai no ihinda rĩa kerĩ. Nĩ tũtigei kuorwo nĩ hinya, nĩ tũtigei kũnyihia wĩtĩkio, nĩ tũtigei gũcokacoka na thutha. Mahinda maya nĩ moteti mũrĩ taũni inyuĩ, ithuĩ tũrĩ gĩcagi, nĩ tũreyonera maũndũ maingĩ. Mwathani agocwo. Ngaĩtĩkio na gũkũ makĩrĩ o kuo, ĩtingo ya ũteti. Ũrona andũ nĩ matiranirie Ngai wao nĩ tondũ wa mbeca cia ũteti. Tũkariganĩrwo nĩ tũratungata mũthenya na ũtukũ andũ mararara magĩthiĩ. Tũkariganĩrwo gĩthurano nĩ kĩarĩ. Gĩthurano nĩ kĩarĩ. Nĩ kĩa August ĩtiguo. Na tondũ nĩ gĩgũthira rĩ, tondũ biũ biũ mbeca ici nĩ citĩtwo no igũthira rĩ, nĩcio itũtũrĩtie andũ a Ngai. Nĩcio tũtũrĩte tũrĩaga nĩ tondũ nĩ twatirania Ngai witũ. Atĩ tũ maũndũ kinya andũ matarekaga nĩ mareka. Tũkeriganĩrwo ũgatirania Ngai waku ũrahunjagia rĩu ndũngĩhunjia. Mahoya ma district ndũngĩthiĩ nĩ tondũ mũteti arathiĩ kũna ũratwarana nake ta ũrĩa Jairus atwarana na Jesu. Na tondũ August nĩ ĩkũhetũka rĩ, tũgatigwo na mũtũrĩre ũhiana atĩa? Nĩ harĩ bata kũmenyerera wĩtĩkio waku. Na tũgĩtungata andũ a Ngai tũkire ta district ya Imani, nĩ ya Imani. Rekei tũtige kũritũhia ũtungata. Rekei tũcokererie cikaro icio cia district. Tondũ ndinamenya nĩkĩĩ kĩratũmire ndiroĩ atĩ tũgũka thĩinĩ wa kanitha wa district ĩngĩ. Na Ngai nĩ mwega tondũ ndiokire thĩinĩ wa Imani. No nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩtungata thĩinĩ wa district citũ rĩ, tũgĩtungata thĩinĩ wa mĩciĩ itũ rĩ, tũgĩtungata thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ, gũtirĩ handũ Jesu atarabatara kuoneka. Mwathani arogocwo. Ũngĩmenyana na Jesu, nyitane nake kũna, wona mũthenya mwema. Ũngĩmenya Jesu nĩ ma, wamũmenya, wamũmenya. Nĩ mũthenya mwega wamenyana nake. Mwathani agocwo. Andũ a Ngai mwanyitana moko na Jesu Kristo, nĩ tũkuona mũthenya mwega ma. Maũndũ maitũ mahote kũhona. Tũtiũĩ wega, tũtiũĩ nũ, tũtiũĩ kana Ngai no ericũkwo. Nĩ tũmũgerie. Augĩte ta ngeriai na nĩ mũkuona ũrĩa ngũmwĩkĩra. Mwathani agocwo. Ti maũndũ maingĩ njũkire kũmwĩra, no kũmwendererithia, kũmũtindĩkĩrĩria. Mwathani agocwo. citũ twende Jesũ ũyũ nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ tha nyingĩ. Mwathani arogocwo. Kĩu nokĩo ngũmwĩra andũ a Karatina nĩ atĩ tũthengerere Ngai na ma na roho, tũtungatĩre Ngai tũtegwethana ngoro ĩngĩ ta itũũra rĩrĩ rĩa John rĩa Juda, ta itũũra rĩrĩ rĩa Nineve, nĩgetha Ngai witũ ericũkwo. Nĩ tũthaithanĩrĩrai bũrũri witũ, nĩ tũtigei kwĩrorera tuona maitho. Ngai arabatara andũ mekũnyitana marĩre nĩ tondũ wa bũrũri, nĩgetha Ngai witũ atũiguĩre tha, tũtikanae gũthira, gũtikanagĩe na ũitĩki wa thakame, nĩgetha Ngai witũ ericũkwo. Gũtiramakania tũhere kinya mehia ma mũtongoria wa bũrũri, tũhere mehia ma mĩciĩ itũ nĩ tondũ mĩciĩ ndĩrĩ na thayũ, tũhere mehia ma yuthi itũ nĩ tondũ nayo nĩ ĩhũthĩkire makĩria. Mwathani agocwo. Tũhere mehia ma ciana citũ, tũhere mehia ma kanitha witũ, nĩgetha presence ya Ngai ĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Otherwise twaga kũnyiha, twaga kũhera, Ngai witũ ndakwĩricũkwo, ena marakara. Ngai witũ nĩ tũmũhatĩrĩirie nĩ maũndũ ma mĩtugo itũ, nĩ tũmũhatĩrĩirie nĩ maũndũ marĩa tũraria, nĩ tũhatĩrĩirie Ngai witũ nĩ maũndũ marĩa tũreka, tũreka tũtetigĩrĩte Ngai. Tũkinyĩte handũ ha kũmenyera uge wa Ngai. Ũratungata nĩ tondũ we ũtungate gũtuke, ũratungata tu ũhingie watho, ũratungata tu wonekane. Ngai witũ akanyitwo nĩ marakara. Andũ a Ngai, rekei tũcokerere Ngai witũ, rekei tũtungatĩre Ngai witũ na ma na ũthingu, nĩ tondũ ndakenagio nĩ mehia. Mwathani arogocwo. Na makaga nĩ Ngai nĩ tondũ we nowe ugĩte ndatĩaga andũ ake nĩ maũthĩ. Ngai ndatungataga na kĩrathi, ndaroraga biacara ĩrĩa ũiyĩte, ndaroraga kĩrathi gĩaku. Ngai ndaroraga agĩtungata ũguo. Okaga kwa mũthĩni, okaga gwa gĩtonga, athiaga kũrĩa ũrĩa ũrĩ, ona ũrĩa ũhinyĩkĩrĩire nĩ Ngai wake. Na nĩkĩo itũigananirie tondũ tũkuaga gĩkuũ gĩkĩ kĩrĩa ngakua ĩtokio kinya Uhuru agagĩkua. Koguo Ngai ndĩrathomaga thĩinĩ wa Ecclesiastes ĩrandirikania mũndũ ahiana nyamũ, na ndĩaciria ũhoro wayo. Ĩrathiĩ na mbere kwauga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa rĩrĩ gĩkuũ kĩrĩa nyamũ ĩkuaga nokĩo mũndũ akuaga. Ĩrarĩkagĩria ĩkauga koguo mũtũrĩre it is meaningless. Mwathani agocwo. No nĩ ndĩakenie tondũ ĩkĩrĩkĩrie ĩrarĩ na hope, ĩkauga ũndũ ũrĩa Ngai ĩkaga gũtirĩ mũndũ ũngĩrutaruta na gũtirĩ mũndũ ũngĩongongerera. Koguo kĩrathimo kĩa Ngai ndĩreihũriagia gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha. Mwathani agocwo. Rekei twĩtĩkie Ngai nĩ tondũ kĩrĩa Ngai agũkũrathima nakĩo wamwĩtĩkia gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha. Agatumia mũthenya ũngĩ ngĩmarĩria kana ngĩmahunjĩria ndĩmerage atĩ Ngai ndageraga kwa neighbor nĩgetha oke arathime wa gatang'i. Ndoragia kinya my brother inirũ kana thiĩ ngarĩrie ciana cia gatang'i irũgame wega, nĩ tondũ Ngai ti mũndũ. Ta mũgeriei muone ũrĩa enda kiugĩte, ta ngeriei na nĩ mũkuona maũndũ marĩa kĩ ngũmwĩkĩra. Kaĩ Ngai akĩyugithagia andũ a Ngai? Ithuĩ nĩ twĩricũkagwo na Ngai nake nĩ ericũkagwo. No korwo ũraigua ũritũhĩirwo thĩinĩ wa ngoro yaku, no Ngai auga nĩ ericũkagwo. No korwo ũrona to mũraihĩrĩrĩirie, no Ngai witũ nĩ ekaga atĩa? Nĩ ericũkagwo. Rekei tũrũgame na magũrũ maitũ. Tuga Ngai ũyũ witũ nĩ ericũkagwo. No korwo ũrĩ hau na nĩ ũrona ũndũ ũrĩa ũragerera nĩ mũritũ ma, ũrageria gũcĩa na mũthuri waku ũkaigua maũndũ maku nĩ maritũhire mũno, ũrageria gũcĩa na mũtumia waku ũkaigua aca ũndũ ũyũ nĩ kĩrĩma ndũngĩgarũrũka. Ndoka gũkũririkania ndĩ mbere-inĩ ya kĩgongona kĩa Ngai tũtungataga Ngai wĩ tha nyingĩ, tũtungataga Ngai wĩricũkagwo, tũtungataga Ngai wĩ wendo, tũtungataga Ngai ũtũiguagĩra tha. Maũndũ macio makũremeire mũndũ wa Ngai. Ĩtĩkia Ngai na nĩ ũkuona nĩ ericũkagwo. Ĩtĩkia Ngai na nĩ ũkuona nĩ agarũranagia mũtũrĩre. Aragarũranirie bũrũri wa Nineve ona ũrehĩtie. Arawarĩria na arericũkwo. Augĩte thiĩ ũmere nĩ ngũmanina. Thiĩ ũmere nĩ ngũmebutia. Arericũkwo. Jona ararakara. Mũndũ wa Ngai no ũkorwo ũrĩ hau wĩna ũndũ ũkũritũhĩire. Oya guoko gwaku na igũrũ nĩgetha tũhoe Ngai. Niĩ wakwa ndingĩhota nĩ tondũ ona niĩ ndingĩhotera. No nĩ tũrĩ na Ngai twĩtĩkagia nĩgetha agatwĩka maũndũ mega. Angĩkorwo ũrĩ na ibataro rĩkũremeire, nĩ ndanona Ngai witũ ekĩte. Ndaneremererwo na ngetĩkia Ngai ageka. Tũtungataga Ngai wĩtĩkĩtie. Mũndũ ũrĩ na ibataro nĩ oe guoko na igũrũ nĩgetha tũhoe Ngai. Wĩ hau no ũkorwo nĩ ũkwenda kũneana mũtũrĩre waku kwĩ Ngai. No ũkorwo nĩ ũraigua ndũrĩ wetĩkania na Ngai ũyũ na no wende kũhonoka. Oya guoko gwaku na igũrũ na wetĩkie Ngai ũyũ. Njũkire kũmwĩrĩra Ngai niĩ wananjĩkĩra. Njũkire kũmwĩrĩra Ngai ũhotaga. Tũrĩrĩre bũrũri witũ andũ a Ngai. Tũneane ngoro citũ nĩgetha tuone Ngai witũ arĩkorwo arĩcũkwo. Kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũhonoka? Kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũhonoka? Acio moete guoko nĩ mũndũ ũkwenda kũhonoka kana nĩ ibataro? Mũndũ wa kũhonoka? We woete nĩ kũhonoka? Akorwo nĩ kũhonoka nĩ oe guoko igũrũ tũneo nda. Nĩ oe guoko igũrũ wa kũhonoka na umĩre haha mbere please. Mũndũ wa kũhonoka nĩ oe guoko igũrũ. Twambĩrĩrie na mũndũ wa kũhonoka. Kwĩ mũndũ ũkwenda kũhonoka? Amenyane na Ngai ũyũ ndoka kũmwĩrĩra. Amũgerie no nĩ mũtũrĩre wake ũcenjetie. Angĩkorwo hatirĩ wa kũhonoka arĩa mena mabata nĩ makĩoe moko mao na igũrũ nĩgetha tũhoe. Nĩ tũkwenda gũgwĩtĩkia mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Igũrũ na thĩ ona rungu wa iria Jehova gũtirĩ ũngĩ tũngĩhoka nĩ tondũ we ũikaragĩra gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai. Mũthamaki wa arĩa me muoyo mũnene wa mũtongoria wa Nineve Jehova arutire nguo cia ũnene Ngai nĩ tondũ waku kĩũmbe Ngai. Akĩenda gũgwĩtĩkia Jehova nawe ũkĩmũkĩra Ngai. Andũ aya moete moko maku mao na igũrũ mũthamaki mwega. Moya moko mao ma igũrũ nĩgetha magwĩtĩkie na makũmenye Mwathani nĩgetha ũmagarũrũkĩre Ngai. We mũthamaki mwega wanang'ethera andũ aku ona nowe wang'etheire hana Ngai. Ũkĩmũng'ethera na ũgĩka maũndũ manene Jehova Ngai witũ. Andũ aya ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Jehova ndagũthaitha atĩrĩrĩ ta ndungata yaku Ngai. Ũmang'ethere mũthamaki mwega na ũmagarũrũkĩre Ngai. Kũrĩ mabataro mambararĩtie na moko mao na igũrũ Ngai. Wĩtĩkio ũcio twaũnyitanĩra mũthamaki mwega nao Ngai. Wĩtĩkĩra kũmaiguĩra tha Jehova na kũmahingĩria Ngai. Nĩ twagwĩtĩkia nĩ ũgwĩka ũguo Ngai. Twaneana mabataro mao na kũrĩ mũthamaki mwega. Na tondũ gũtirĩ mwĩhia wanoka na kũrĩ Mwathani ũkamũingata Ngai witũ. Aya maririkane no mahingĩrie thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ithuothe tuoe moko maitũ na igũrũ nĩgetha tũrĩkie. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa Jehova ta kanitha waku mwamũre mũthamaki mwega. O we ũratũthurire Jehova na ũratwamũra mũthamaki wa Isiraeli. Tũkire gĩikaro gĩkĩ nĩgetha Jehova ũtũng'ethere Ngai witũ na ũtũrathime Ngai. Tũgũtungataga tarĩ Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũtũũraga na nĩwe ũtwendete Mwathani. Tũririkane nĩ twagũthaitha na ithuĩ mũthamaki mwega ithuothe Ngai. Tũririkane mũndũ na gĩikaro gĩake Jehova. Tũririkane mũndũ na mabataro make Mwathani. Tũtungatĩre nĩ twagũthaitha. Thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Karaithĩ. Mwathani agocwo. Twarĩkia. Na nĩ ngwenda kũhoya ngeithi nĩ tondũ wa family yakwa. Nĩ mwahe? May God bless you na mwĩke wega. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ tũtireithĩtio. Tũtikĩmũ appreciate ni wega. Asante sana. Twakena mwarĩ wa ithe witũ nĩ kiugo kĩu agana hamwe na ithuĩ na tũngiuga Ngai waku Ngai witũ, Ngai ũcio kwaragia ũhoro wake na nowe twĩtĩkĩtie atũre ete gĩthima kĩu gĩ thĩinĩ waku nĩgetha ndũkanage ũndũ wa kũhe andũ a Ngai. Rĩu ihinda rĩrĩ tũthiĩte o wega na twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũheana iheo na indo iria tũrehire thĩinĩ wa wĩra wa Ngai nĩgetha ũthiĩ na mbere na ũrutwo. Na rĩu gĩcunjĩ kĩu tũkũhe Elder Kimero nĩgetha atũtongorie gĩcunjĩ-inĩ kĩu. Karibu Elder. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Uguo ndetwo nĩguo njĩtagwo. Mathaa maya ma mĩaraho ndĩna thayũ na gĩkeno kĩa Mwathani ũcio ũrĩ mũhonokia na mũrĩithi wakwa. Thank you ndungata ya Ngai nĩ gũtũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa Mwathani ekwendaga tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twamĩigua na nĩ tũkũinũkia ciikaro-inĩ citũ. Ihoya nĩ atĩ tũikare tũkĩririkanaga atĩ Jona arĩ na itũmi ciake. Jona arĩ na itũmi ciake cia kũrega gwathĩkĩra Ngai. Ũngĩthoma nĩ ũgũcikora na nĩ inya cia goro mũno. Kĩa mbere nĩ atĩ nĩ amenyete Ngai ũyũ, Ngai ũyũ ndungatagĩra nĩ Ngai ũrĩ matha maingĩ. Ona ndũmĩte thiĩ ngoige nĩ ekũnina Nineve, nĩ njũĩ ndakamĩnina. Na itũmi ingĩ irĩ hau. Hihi gĩtũmi gĩaku kĩrĩa kĩngĩtũma wage gũtungatĩra Ngai rĩ nĩ kĩrĩkũ? Ti kũhunjia ndĩrahunjia, ndĩrenda kuga atĩ njĩrĩtwo nĩ elder witũ atĩ men of Emmanuel nĩo guests mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa home church. District iria ingĩ ciothe nĩ ithiĩte kũrĩa ithiĩte, Emmanuel ĩgakorwo ĩ gũkũ. Tũrĩ twana tũrathime tondũ nĩ mũtũgeneire arĩa mũtarĩ a Emmanuel, na nĩ tũkũmũria mwĩtĩkĩre gũtungatĩra Ngai wanyu kũgerera district-inĩ ya Emmanuel. No nĩ tũgũgĩtongorio nĩ arĩa guests arĩa marĩtie na elder na njĩra arĩa marĩtie nao, niĩ ndĩ ũmwe, na tũgatuĩka nĩ ithuĩ guest, nao ladies magetĩkĩra gũtũ support. Na tũtanahoya nĩgetha tuoe indo icio rĩ, ndĩroria men of Emmanuel haha tũrĩ atatũ arĩa mena kũu korwo ũmwe ya njara na igũrũ, tũkĩhoya tũkorwo tũnyitĩte bahasha ya commitment, tondũ ũguo nĩguo tũpromisĩte elder. Deacon nĩ oke haha tũnengere bahasha. Men of Emmanuel twĩtĩkĩre kuoya, deacons nĩ mangĩrĩ haha rĩu nĩgetha matũnengere bahasha, nĩgetha ũrĩa twapromisire elder witũ tũhingie rĩu. Tũkũhoya twĩna bahasha citũ moko. Harĩa ũrĩ we wa Emmanuel, ĩtĩkĩra kuoya bahasha. We elder, we mũndũ mũrũme wa Emmanuel district, oya bahasha nĩgetha tũkũhoya arũme a Emmanuel othe twĩna bahasha nginya aya me haha thutha. Arĩa o twĩ nacio ona yakwa ndĩ nayo, nĩgetha twarĩkia kũhoya commitment yaku ũgwĩkĩra haha bahasha-inĩ ĩyo, no wandĩke rĩtwa rĩaku ũngĩona kwagĩrĩire na nĩguo wega ma. Na twarĩkia kũhoya wekĩra, tũgũkona mũhothi wa kawaida. Mũhothi wa kawaida ndũgwĩkĩra haha, nĩ ũkũgĩrwo nĩ deacon hau ũrĩ, no commitment yaku ĩkĩre thĩinĩ wa bahasha, ũgũcoka wĩrehere haha tondũ nĩ commitment yaku. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩothe mwĩtĩkĩre gũ-support wĩra wa Ngai kũgerera district ya Emmanuel. Nĩ tũgũkorwo na kĩondo haha, deacon ũkũrũgama haha ũrehe indo ciaku haha. Angĩkorwo men of Emmanuel twĩna bahasha, ĩtĩkĩrai rĩu tũhoe. Kei tũhoe. Jehova Ngai Ithe witũ mũheani wa indo ciothe, nĩ twĩtĩkĩtie atĩ thahabu na betha ciumaga kũrĩ we, ona ũtonga wothe na mĩgũnda na biacara iria nene tũhũraga, ona mawĩra ma goro marĩa ũtũhete tũrutage. Indo iria tũrĩ nacio makũmbĩ maitũ, akaunti-inĩ citũ na iria tũrĩ nacio mondo mahinda maya, ciothe nĩ ciaku Ithe witũ, nĩ ũndũ ona ithuĩ tũrĩ aku. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mũthenya worotetwo ũgetwo mũthenya wa home church, Nĩgetha o district o district ĩhote gũcokanĩria 60,000. Ithuĩ tũrĩ arũme a Emmanuel nĩ tũrutĩte ũira witũ atĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtuĩka ageni. Twakĩoya mbaca citũ tũgwetete na guoko nĩgetha twĩkĩre indo citũ. Na ithe witũ mwega na mũigua tha, twagĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũciamũkĩra itungate wĩra ũrĩa ciathĩrĩirio. Nĩ tũkũruta arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 ona mĩhothi no tũkũruta. Ngai ithe witũ twagũthaitha wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona ritũ, nĩ ũndũ rĩrĩ nĩ igongona tũraruta tũrĩ gĩikaro gĩaku gĩtheru. Twarĩkia gwĩka ũguo ithe witũ twahoya kĩrathimo gĩaku kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩkorwo na ithuĩ mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga ũtonga wothe. Ithe witũ mwega na mũigua tha, tũgĩcoa cikaro citũ tuge ti itherũ wega na ũtugi waku ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ nĩ tũgũtũngana na maũndũ mega, tũgũtũngana na thayũ ona gĩkeno. Ihinda rĩrĩ na mahinda marĩa magoka twagũtungatĩra na ngoro citũ ciĩrutĩire. Maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩtĩkio marĩa twatwĩnyihĩtie kũna thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. No njũrie ndikoni ũmwe oke arũgame haha na kĩondo nĩ ũndũ wa ladies na ageni arĩa marĩ gũkũ othe arĩa matarĩ a Emmanuel, nĩgetha nĩmegũka mekĩre support yao hau. Ici nĩ indo cia kũruta wĩra wa Ngai, koguo nako wĩ district ĩrĩa wĩtanĩtio nayo ciothe no cia gũtungatĩra wĩra wa Ngai. Twĩtĩkĩre other men, other deacons moke moe ciondo ici nĩgetha magĩre mũhothi. Deacons moke moe ciondo magĩre mũhothi, no commitment mũndũ nĩ ekũrehe oro haha ĩrĩ mbahaca-inĩ yake. Na angĩkorwo hihi he mũndũ ũgũtũmĩtwo nĩ mũmemba wa Emmanuel, ũgũkĩra oro haha. Wanaume wenzangu Emmanuel, ndahingũra kĩwanja, kujeni. Thank you very much. It's good to see you. Kuja, kuja, kuja. Asante sana. Ladies a Emmanuel, nawaangalia, kujeni sasa tu. Mlisema mtatu back up. Back up. Nikumbushe agano lako, uweponi nisiondoke. Kaa mimi siku zote wewe. Enyi mũgũkĩte. O ta ũguo Elda anĩrĩra, ona arĩa matarĩ a Emmanuel mathoma na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ona inyuĩ tũramũria support yanyu mũthenya wa ũmũthĩ, tũrutĩre o haha nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra wĩra wa Mwathani. Karibuni sana, na ũrehe support yaku haha, tũkũmĩamũkĩra. Asante sana. God bless you. God bless you. Rũgamai. Mwathani agocwo. Kũrĩ na indo ciatũmanwo haha, ĩmwe ĩtũmanĩtwo nĩ elder, retired elder Naomi wa Kiritu, waca yake nĩ twamũkĩra. Ĩrĩa ĩngĩ ĩgatũmwo nĩ Irene Mũnyingĩ, nĩ twamũkĩra bahasha yake. Ĩrĩa ĩngĩ nayo ĩtũmanĩtwo nĩ Mercy Kahanya, na nĩ twamĩamũkĩra kinyĩrio ngatho citũ. Igatũmwo nĩ Eunice Kariũki, twamĩamũkĩra kinyĩrio ngatho citũ. Hena ĩngĩ ĩtũmanĩtwo haha nĩ ĩno nĩ ya Purity. Hena ĩngĩ haha ĩtũmanĩtwo nĩ Gladys Nyaga, twamĩamũkĩra ciake irĩ hau. Harĩ na ĩngĩ ĩtũmanĩtwo nĩ Jemima Ngari, nake nĩ twamũkĩra indo ciake, maruta nĩ megũtũnengera. Ĩno nayo harĩ ĩngĩ ĩtũmanĩtwo haha, ici ciothe nĩ somebody Nancy Maina, twaciũkie na ngatho, ciarutwo nĩ igwĩkĩrwo harĩa hagĩrĩire. Wa mbere handũ-inĩ ha district ya Emmanuel nĩ kũmũcokeria ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa gũka gũtindania na ithuĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, kũigua kiugo kĩa Ngai tũrĩ hamwe na kũruta indo citũ nĩgetha tũtungatĩre wĩra wa Ngai. Ngai wa muoyo aromwĩka maũndũ mega mũgĩcoka ciikaro-inĩ cianyu. Kĩrathimo gĩa Ithe witũ kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩromũtongoria mawĩra-inĩ manyu ona bamĩrĩ-inĩ cianyu, mĩhang'o-inĩ yanyu yothe rĩ, Jehova Ngai amwĩke maũndũ mega. Kei tũhoe. Twagũcokeria ngatho Ithe witũ we mwega na mũtugi nĩ ũndũ wa gũtindania na ithuĩ kuma mahinda marĩa tũtigire ciikaro citũ tuoka gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Ithe witũ, kũrĩa ndungata ciaku cianoka ikĩgwatĩra kĩrathimo, ikĩgwatĩra thayũ na gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na mũtharaba. Nĩ tũiguĩte kiugo gĩaku na nĩ twaruta wĩra ũrĩa uma mbere itũ. Rĩu Ithe witũ, ndakũnengereria andũ aya aku nĩgetha ũtwarane nao meke maũndũ mega na ma ũtugi mĩhang'o-inĩ yao yothe ya ũmũthĩ, rũciũ nginya rĩrĩa rĩngĩ tũgacoka gũcemania gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ndahoya ũikaranagie nao no matugane na ũtugi mũnene. Arĩa megũthiĩ ng'endo cia ngari cia magũrũ ona iria ingĩ magũthiĩ, ĩtĩkĩra Ithe witũ gũtuĩka thayũ na gĩkeno kĩao. Weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩtĩkio marĩa tũrĩa twĩnyihĩtie kũna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Twakinya thia wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ithuĩ tũkũmũtongoragia twĩ district ya Emmanuel, na niĩ nyuma na program njĩtagwo Susan Wangũi wa Waigwa, na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Twakena nĩ gũkirĩrĩria kwanyu, na rĩu tondũ nĩ twakinya mũthia wa service, Tũgũcokia Bibilia vestry na rwĩmbo hymn number 307 na mũgĩe na kiumia kĩiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Asanteni.